Goko ni Gweko podcast na ni wanyu Kimzi. Father Karis ni arekirie wa guthiko muthenya wa Thursday. Uyu ni father uria akuire athiete Rojini mena mwiritu umwe na hingo mari Rojini gutwaikaine kana maundu mekaga mao kana hingo meka maundu mao ku Rojini. Father Karis ni atwikire ati ni anyitukirio ni kuringika na twa thibitari akihuruka. Now, ladies and gentlemen, andu ni mathire guku nenda-ini na makiambe kuga atiriri ringi Father Karis atumirire dawa cia gwikira mwiri hinya ni mucio citagwo blue pill, icio guo cia gwikira mwiri hinya na cikimuhota. Uguo niguo muhuhu urauga guku nenda-ini, na hena undu muno andu maretereire ati mathiko ma Father Karis magekwo haria Eulogy-ini mekwandika Father Karis akuire niki. Hena ga video ndamwe kagaithi na mbere maya ni mathiko ma Father Karis na athikirwo tufuri-ini twa mafatha agatoreki kana kanitha wa gatoreki ku nikuo aratwarirwo ta mutaratara wa gatoreki. Riu haria Eulogy-ini Eulogy-ini kona maundu maingi ni kona guciarwo waciarirwo ku ugithio withomera ku kwiko ni uhikanitie wahikirie mwenda ciana cigana mamu wanyu baba wanyu brother ciaku bra Eulogy rugano ruingi muno. No riu ino ya Father Karis twetagira haha hariri gikuo giake akuire niki. Riu ni mathieta makauga atiriri haya gikuo giake nino ndamwikira ati Father Karis akuire ni undu wa ndwari nini na aguthukio thibitari eko postmortem gwatwikire ati kana kuonekanire ati Father Karis aguthirwo ni stroke. Stroke no amenya higwa thakame irahora hinya muingi kana higwa wina high blood pressure no nyito ni stroke na no yurage mundu. No kuraigana atiriri stroke yo yarehirwo niki kana blood pressure nene yarehirwo niki. Hau niho matatweretheire blood pressure nene yarehirwo niki. No maugete atiriri Father Karis akuire thutha wa ndwari nini na Eulogy-ini ndwari nini na thutha wa ndwari nini athi thibitari eko postmortem gwetwika ati ni stroke ya moragire na goria ni muretekania na Eulogy ino. Yes, Eulogy no ikoro ikiaria ma no the cause ya blood pressure kuneneha nio mataugite niki. Uria tukuga guku gwa Kikuyu podcast twera family ya Father Karis tondu akina andu wao na Father Karis tomwera rest in peace na tukera family yao magie na thayo na ngoria atiriri ucio niguo ari muthenya wa mwisho wa Father Karis ena muhiki thiini wa Rojini. Ringi ni akoretwo agika maundu maingi mega na makugoshithia mwathani ekure kanitha-ini. No riu undu uria watumire ahuruke na ahurukire muthenya wake wa mwisho ahurukire ena muhiki. Ere njurie Father Karis ni kuhuthiire tukamuka matu-ini kwa Ngai kana uhoro wake wa guthi kwa Ngai urathirire hau tondu undu wa mbere ni kwihia ehagia tondu ake na muhiki Rojini na kwiko ni meeting mari nayo ndangiamitite Rojini angiamitite hoteli-ini mathimaririe kuo na tondu ici ni nyumba cia gendi kuria mari tikuga ati maikarite oro uguo. Nyumba cia gendi ni cikoragwo na toro na uriri na uriri ucio ni ukoragwo na purpose ni na purpose. Urecio nduko wingitwo hau ro uguo ati oro uguo fua wikare hau ati guest house lodging ati Rojini no riri hau no riri ucio ati wikare hau uguo fua uriri ucio ni ukoragwo na purpose na matresi njega we na matresi ni purpose. Goria Father Karis ni agathi matu-ini kwa Ngai na muthenya wake wa mwisho ari na muhiki. Ogo ni Gweko podcast na kiu nikio kiuria kiria ndirariki nakio. Rikana go subscribe thiini wa channel ino ya Kikuyu podcast no hit notification button. Ngai wa matu-ini akurathime.